Kanitha-inĩ wa ACK wa Makutano ma Mwea mwena wa mbere ya mũhuro nĩkuo maabitha a borithi arĩa hurũku wĩra magomanĩte igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho. Na kuona atĩ nĩ igongona rĩtabanagio mwaka, maabitha ya tene makoya kanya gaka na kũũria mũingĩ makoragwo na ũkiranĩrĩria na maabitha a borithi makĩria rĩrĩ marĩ wĩra-inĩ wao. Twagĩrĩire kũhe borithi gĩtĩo mũno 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 thĩinĩ wa rĩrĩa kwĩna demonstrations, tũkageria kũrũmĩrĩra watho. Akorwo twĩrĩtwo tũgũthiĩra haha tũ demonstrate, tũtikae kũ divert na kũhũra borithi, tondũ tũmeraga acio no aciari aitũ na icio nĩ ciana citũ. Rĩrĩa twamahũra nĩ ithuĩ tũrehũra na bũrũri ũkaga thayũ. Maugĩte atĩ ciĩko cia gũtharĩkagĩra borithi me wĩra-inĩ nĩ ciĩko cia kũnyararithia rũhonge rũrũ o rĩrĩ rũnyitaga itemi inene harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ. Koguo rĩrĩa ũrona mũndũ aranyita ihiga agĩikĩria the officer of the government, it's very shameful and it should not happen in a true democratic country. Morĩtie mũingĩ na maabitha a borithi gũthiĩ na mbere na kũnyitanagĩrĩra makĩria rĩrĩa maragacĩrithia ũgitĩri, kuona atĩ onao nĩ mabataraga kũnyitĩrĩrwo. Let us try to be gũikarania, tũkaranĩria nĩgetha ithuothe tũhote gũtwarana wega, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa borithi na andũ a raia maranyitanĩra. Ihinda-inĩ o rĩrĩ nĩ maririkanĩte amwe arĩa mahurũkĩte, amwe marĩ mawĩra-inĩ na amwe marĩkĩtie wĩra ĩta njĩra ya kũmahe gĩtĩo kĩao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Makutano, kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.